amane ati ni tukoretwa na thina wa mai muno ona okoro ni gukoretwa na thina wa constructions iria irathi na mbere guku uhoro wegi constructions na mai ku ni turageria gwika uria kungihotekana ihenya na andu makarestoro mai na ihenya no uhoro wa mai guturikira intake ni gukoretwa withina muno tondu ni twanina makiria kindu almost a month andu matari na mai thini wa matura thini wa mici yao na ni undu wa gukoro baibu ni yaturikire kuria intake kira ndingiuria kaboni ya kiriwasco ni ati ithue ta county ni turutete wira wa kumufacilitate kumuhe baibu kumwikira line cia mai gutigirira kona ciothe gutire handu tutatwarite mai na inywe wira wanyu ni kumaintain line iyo hey andu aruti anyu a wira facilitate iria ciagireire muma facilitate na nigetha mahote guturutira wira na mai maturika magacokio on time nigetha andu makaga gukoro magisafa uguo marasafa kwoguo mbeca iria munganagia kuri ithwe ni irute wira ucio wa ku facilitate maintenance ya line ya mai nigetha gugakora gwate ona mai mora gwathuka ndagika nini ni matengera na ni meka repair na arutia wira namo maroro na njira iria yagiriire nigetha makoro na morale ya gukoro makiruta wira na ngoro njega wa magogo so na mathira maingi kuma na mirimu ira yokuo ya mai maya kuma gogo tsa heo mai masa kuma kibingo saru kuna tia kuna ramire kiro na ramire ira kiro rori ira matara maragitare mana tura me baibo twari ari kura stage twara tura mai manya miri masa kuma kibingo mabingo ari ruma mana mana bodiro goku mothe nikarugaka nakarugaka kuna madera maingi mato ndongi nyoma ayo ko tena mbia drama ni singi igana lemo ah mai waku igana igana ne drama mutongi ikomi kala kebao ndoko na tena hinya oyo no korona thene ine kwa jamaa na ichi wa kawaida kwa lima no thene ine kulingana ho gutukinyete ndongi wa thirikari to iguerera na to angara to sudeleria ne ndo amali ndo ameli mwera ma era ireku tiri ndo gema tena wa mai goku ne muingi muno nundu kuma guku kana kutoka ndodora kwenda hivyo mpaka maisha kamili uthie nginyagi maisha kamili utire mai ona town center gutire mai tuna thina muingi muno wa mai guku tunywa ga ndu turanywa maya ma kanaro o mara to akinywa ga tene tute kirire mai nimoru nginyaru mirimu ne meingi muno guku nundu tataifond ungithie kundu ta kimbembe thibitari ne kuyine kuyurete kuyura mirimu ino rui turae guku nundu mai mai mena giko kingi muno nundu ona takataka imwe andu maukaga magate guku kanaro maite ago guku kanaro ningi ruo ni tari tabunda inge kua ni gethi kunywa mai ku guo ikagwa rui iyo ikuthagira ku mai mai cio no moto nyuaga na guku kianda tuna thina muingi muno wa mai tungihoya tu thirikari tondu iturore wa mai ne oru marauga ati ni mberethi ya tumangirwo guku thi kwaturangwo ni andu mabara ningi riu ona makira matire maroka ti acokiu mai oka guku nyua mai maya makanaro riu turari mekirire o mai macio raigwo ukirwa maya mberethi ino irathukangirio guku ni andu aya marathondeka barabara nginya thaa ici riu guti mai taoni nyima turatumira mariku maya makanaro guku ngui bado tunyuaga nginya ngui o kou guku mirimu ni mingi muno ira ati mibarathi tondu ni yekire ati ni yaturikangirio ni ngari ci irathondeka kiria maragita ati maai matingi kinya tao nyima na inyu ni muracuthi mukona bunda ni cio iratabirira baria na maai macio no maranyua tao nyima ona kwina mirimu maria turari twikiririto baria stage namo ma nyamindi namo ni marakibingirwo ona riu ithue twina kathina tondu wa mirimu ino ikuo riu thirikari yambire turore muno tondu mai maya nimo maranyuo nginya kuria kathigiriri mai macio no mo matumikaga kou nduramu yoi mai nduramu yoi yendagio igana utena igana ndungenywa mai utena ikumi kara kibao ndungenywa mai ona twina thina ithue